Gĩkundi kĩmwe kĩa Akenya kĩonekete gwĩtĩkĩra Kindiki na moko merĩ, makiuga ũyũ nĩ mũtongoria ikĩro ciake cia ũtongoria irĩ gacũmbĩrĩ, wĩkũranĩire na wa mwanya, makiuga marehoka nĩegũteithia kũruta bũrũri mũtondo-inĩ wa ũteti wa ũkabira. Hapa tunapiga sherehe kubwa kabisa kwa sababu tumefurahia Kindiki ameishi, ameishi akiwa anaongoza serikali ya Kenya. Kindiki anatosa hiyo nafasi, anatosa kabisa. Una imani naye kabisa? Kabisa, huyo ndiko na imani na Gachagua akubali mambo ya koti. Juu sasa kama koti iliamua, hatuwezi sasa kurukana na koti sisi tukiwa wananchi. Sasa Gachagua ajipange, kama ni 2027 ajipange vile tutafanya nini, ataingia katika serikali. No gĩkundi kĩngĩ kĩa Akenya kĩrĩ na meciria ngũrani, magĩtetia kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, maugĩte mũtaratara wa kũmũhagũra ũrarĩ o fitina cia kĩũteti, no ti kwaga kũruta wĩra wake kĩhinyio. Vile amefanyia Gachagua, hata Kindiki asifurahie. Kuapisha kwake, ai, mimi sijafurahisha na hiyo kitu kama hiyo kusema kweli, sababu huyu mwanaume ni kama amewekelewa kabisa, mambo mingi amewekelewa. Hata sisi watu wa Nakuru in fact hatujafurahi. No gĩkundi kĩngĩ kĩa Akenya kiugĩte ũteti ndũrĩ na kĩguni, kuona o marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka ona makĩria kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na kwaga gũkinyanĩrio gwa cioneki iria thirikari ya Kenya Kwanza yamerĩire. Sisi kama ma-Gen Z manze, hakuna kitu yenye tunaona huyu president ametufaidisha nayo. Akisema mambo ni kupanga na kutenga, kazi ni kutuua sisi kama mavijana. Warudi wakatuambia sijui watatupatia kazi. Kama jambo hili ambalo linafanyika hivi leo la kumwapisha huyo litaleta mabadiliko katika afya, katika mambo ya masomo, jambo hilo ndilo jambo ambalo ningetilia mkazo sana. Hii serikali iliangalie kwa makini, kwa sababu kwa nyakati hizi watu wamefinyika sana, maisha imekuwa ngumu. Waangalie sisi wananchi, sisi watu wa chini tunaumia kwa mambo ya siasa na uchumi, na tunaomba tu serikali hata hii kodi wanatutosa, watutose tu wakijua sisi ndio wana Kenya na watuwekee kiwango ile tunaweza. Namba nene ĩkĩhocia maitho mao gĩtĩ-inĩ kĩa mũnini wa president, aikari a kaunti ya Samburu maitho mao mothe merekeirio no ũkũiyũkia gĩturwa kĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ kumana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria igũmagĩra kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.